Miaraho ya Jumatatu nirio ruhonge rwa ũgitĩri rũrarekereirie ndeto ĩgiĩ gwĩthara kwa imaramari iria iratungataga cioho thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ciĩko cia ũtoi. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 60 arĩkĩo kĩheanĩtwo kũrĩ arĩa makũheana ndeto cia kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Icera-inĩ rĩake njera-inĩ ĩno thutha wa ndeto ĩno kumbũka, Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte nĩ ndeto ĩrenjerwo nĩ maabithaa kuma honge-inĩ itiganĩte cia ũgitĩri. I want to ask Kenyans in the very patriotic and responsible way in which we always conduct ourselves to share whatever information they come across on these three and any other individuals they may suspect amongst them. Harĩ atatũ aya maraumĩire, Matiang'i arauga harĩ na ũhũthũ nĩ gũteithĩrĩrio marateithĩrĩirio gwĩthara kuona maratũrire thingo ithatũ. Gũkinyĩria rĩu maabithaa 7 arĩa mararangagĩra rĩrĩa itoi ici iretharire nĩ maikĩtio ngono. We have several officers from this institution in police custody right now and we are trying to find out exactly what happened. We've gone to the place where the escape allegedly happened. And we have formed certain opinions. We don't want to discuss that because we do not want to interfere with the work that the DCI is doing. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũikara ũrĩ maitho o harĩa mũndũ arĩ, akiuga kwaya gũkorwo na njama ya itoi ici gũtabania tharĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. People moving up and down, preparing for holidays, going out, engaging in social activities and so on. It's a time we all need to be on the lookout. And every one of us needs to be vigilant and be sure that you know who is next to you and who's operating around you. We must increase our security consciousness, especially because of the environment in which we find ourselves. Arĩa marethanwo nao nĩ Abdalla Ahulunga, Mohamed Abikal na Joseph Juma Odhiambo. Ngirifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.